wa muico biu governor twina kana ge guku na governor kane njui ni ari guoko gwatha kana kau kari na 332 na gatire kaingira cukuru karareraga ciana ciao na riria kaiguire ni ndoka gokire haha na maratathi kanjira nie ndire ndaingira cukuru na ndetetwo kirangari na ninjigeirwo handu no nie ndire cukuru uria ingienda guthoma na kiria gitumire njigue kurira muno governor kanjirire atiriri ndahinga cukuru ri no uheage wira ngari ha cukuru hau hangi ndaigua ruo ruingi muno na tondu governor witu eguku ri githe to wega governor oke akoneka mwana kau na ni njui ni ekwari iguru riako tugatware cukuru gathome na ritwa ria Ngai rigocwo kamwana kau keha karia kangorire okire kanyitite maratathi mako gaka kanjira kangienda wira ndiugeithie governor riu ni gakinya he baba uria mwega na nitui ni tugukanyitirira nginya tutige ni kaingira cukuru githe tiguo githe gatire moko-ini mega riu nikio ndaiga ndikaneane he governor nigetha governor ne maundu mako gothe na karenda guthoma gatire ndongi koguo boy child tunyitirire mwana witu githe tiguo to girl child na boy tugacinyitirira koguo ni njui hau nige guteithika hau ne tiki governor witu aconjo githe kaka gatiathie wega na nikayo gibiu gaka ni njui gaguthi kuraihu na niko gagatuteithia gitaru thank you muno governor witu undu ucio ngienda kuga governor tondu munene wa mundu oka ni wagireire kuga undu umwe twina mundu umwe witu guku na nie governor na ndikona thayo etagwo Fita aturaga thiururukaga kundu guothe mathiko na andu akiaria cia thogori na governor githe tiguo githe mutio Fita haria ndekuheaga thayo ati nie ndirenda kuona governor ha Fita uyu governor witu no tukuhoe gitaru tu nigetha riria ugakorwo guku ugauga ni wonire mundu umwe ungihota guteithia augaga arenda wira uyu ona ungimuhe watho kwa hatage no ekuhata githe tiguo nigetha nake ateithike atigae gutinda ariraga guku nake githe ndakinya moko-ini mega ni mukwenda Fita heo wira ni mukwenda arutage wira githe ndarutaga wira mwega wa gutwaririria ground ni akinya moko-ini mega na ni njui ni mukuona akianjia kuruta wira tondu governor witu ni ekwaria uhoro ucio na etagwo gwika na kuga na gwe hurirai governor witu ruhi undu ucio ngi wa muico nguga tondu ndiguikara muno ni muthenya wa governor witu ngwenda gukwira undu umwe ithui ni tukwendete na ni uri handu thiini wa ngoro citu na tondu guku kuri andu maigaga atiriri ati thogori aikaraga kuu ndakuhagiriria governor uyu nduragwa ke governor witu njukiraga 11 ngathi kumuhangira nigetha turehe maendeleo neguo koguo ri ogoka kumwira ati thogori ndakoragwo hamwe na governor ri mukamwira shindwe katika jina la nani kazi tunafanya na governor na maendeleo macio murona maroka ni tondu twi hamwe na governor na gutangire uguo ni ngimwirite neguo tondu ni mwandumire kuu riu nie kiria ndirenda ni kumurehera maendeleo twina governor witu ithuĩ tutirenda siasa turenda kuruta wira maendeleo moka governor tugakugira ngemi 2027 Ngai niwe we kuria gagutwara utige kumaka tondu wira uria uraruta tutire tuona mundu ungi urutite ta ucio nie ndirari nominated na nie wira uria nyonete governor akiruta ma ni wira wa bata muno githe tiguo andu aitu ni tuhetwo mbembe guku ni twaheirwo tucui ni tuhetwo basari maita macio mothe na riu no eguka nigetha uria horo ucio wa mbembe ingi igae guturehera na tucui turia tungi guturehera na kiria kingi araturehera andu ayo othe mokite muheshimiwa governor guka gukuria ni marenda kwina tukurwe tuguka na governor ni ekwaria horo watu ithe tiguo njui no iguka ingi tureithie piu githe tiguo kiria giothe governor rirehaga ithuĩ twamukagira na tukoiga ni thengio ithuĩ waturikiria maundu macio tuthondekere mabarabara utwikirire matawa ututhondekere thibitari ututhondekere kiharo tuikare guku ta tauni na ithuĩ kura citu tukwanjia gucicokaniriria mwambagia kurehe wabici tuigire u governor wa Matangi hau ni hega woko karehe yaku kandikithio koiga ni ndetikira 2027 twetereire wa Matangi tano fresh githe tiguo koguo ithuĩ governor ni tukwendete na ni tukuhoyagira nie wa mbere ni kuhoya hoyaga muno riria governor witu uraruta wira na nie riria ndiraruta hoyaga nigetha tugatiga riga githe tiguo
tutigotura haha tondu kuri angi mari kuo na magithi githe tiguo no kiria tugatiga ni rigasi ya kuga ati hindi ria gavana wa Matangi ari kuo mena thogori niguo kire thibitari hindi ria gavana ari kuo niguo kire kina nigetha tugeka ate turutage wira tari Ngai turarutira koguo ithu ni tukumurutira wira twina gavana na ni tuguthi na mbere na kumunyitirira na inyue kiria twamuhoya ni gutuhoyagira niguo nigetha tukahota kuderiva na riria mwanjaga muno mukamenyaga thiete kumuhangira gavana uyu uri akoragwo na ward 60 na ingiaga guthie kou nigetha ngamuhangire ndangĩririkana onake kiongo giake no kĩyũraga maundu koguo nikio nie njukiraga ondaika ikaraga mukora gavana witu rehe kina gavana witu rehe kina na ithuĩ twanderiva tuge ngumo na ũgoci irocokerera mwathani njuge Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete noguo mwaheire kura Ngai aromũrathima na nie kĩrĩa ngũmũrĩha nakĩo nĩ kũmũrutĩra wĩra na guikara hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa ground Ngai amũrathime wa mũico ngiuga andũ aya othe gavana ũrona nĩ njũĩ nĩ ũkĩte ũmecirĩtie maũndũ manene na ndĩmwĩre gavana ndatigaga andũ oro ũguo ũyũ we ngoro nene ithe tiguo nĩ tũĩ gavana witũ ena indo atũreheire twaheo mũtu tuge haleluya kĩrĩa kĩngĩ tũkũheo tuge haleluya na tũmwĩre arehe icio ingĩ ciothe githe tiguo ndandi wa mũndũ oka kagakuĩte kĩndũ githe tiguo koguo ũyũ nĩ ndandi mwega na nĩ njũĩ nĩ atũkuĩire indo koguo mweterere mũtigakue ngoro tondũ twĩna ndandi witũ na mũthĩ na mwĩna mami wanyu no nginya tũmũhang'ĩre nĩguo thengio mũno gavana thaa ici na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda twamũkĩre gavana witũ nĩgetha oke atwarĩrie mũhũrĩre irũhĩ rwega mũno wapi makofi ya gavana wetu ndio hiyo aya mũtihũre rũhĩ ũguo igũrũ ma Ngai ũngĩhota Asante. Thank you. Asante. Andũ gĩtaru mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũtikĩgeithanie gũtatambũrũkia guoko kwanyu tũgeithanio harĩa mũndũ arĩ. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine na ningĩ nĩ mũkire gatene mũikarangĩte. Poleni sana nĩ twambire gũcererwo tũgĩtungatĩra andũ angĩ kũrĩa wabici no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ twakĩmũkora mũrĩ ho mũrĩega. Thogori ũyũ nĩ mwakenio nĩ thogori. Thogori ndakĩrĩ mũndũ witũ tinyo mamũheire wĩra na mũkĩhe wa Matangi hamwe nake nĩgetha tũtungatĩre andũ a Gĩtarũ na andũ a Kĩambu na thogori githĩ mũtiakĩiguo harĩa rũngiĩ na nĩ mũigua ndeheraga harĩ mwathani na andũ arĩa mehokete mwathani nĩ moraga. Rĩu thogori niĩ twacemania na thogori oro ũguo rita rĩa mbere kũrĩa kawabici yakwa tũkĩgeithania tũgĩikaranga ũguo agakĩheangaga ũhoro. Rĩu ndaikaranga rũcinĩ ndokĩra ngona thogori nĩ andũmĩire ka message rũcinĩ na niĩ ngagĩthoma nĩgetha njigue ũrĩa kũhiana. Ndathoma ka message ngona thogori anjĩra atĩrĩrĩ atĩ hwaĩ ndĩ mahoya-inĩ nĩ ndĩronire kĩoneki. Rĩu anjĩra nĩ aronire kĩoneki ngamba ngatiga gũthoma ngamakarua ngoria atĩ tũgũkorwo tondũ thogori njega nĩ ahoyaga mũno tũkũhia aronire njikĩtio nja. Akanjĩra ĩhĩ gavana ndĩronire kĩoneki tũgĩtoria mbara. Hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya igũrũ na ngagĩkena tondu nake ũguo mwerwo nginya nĩ heshimiwa aya nĩ mwaigua wĩra. Mheshimiwa wĩ mwene wetagwo Mheshimiwa Coaches kana Njogu nĩ wa kũrĩa gwitũ Rũirũ na nĩ mwanake mwega ateithagia anake anini ta mũkuona haha. Andehagĩra anake aingĩ mũno akĩmatwara kothi cia kũhũra mũbira marifari na arĩa angĩ. Ũyũ arutaga wĩra mwega mũno kũu. Rĩu ithe mũteki agĩtũhe ũhoro wa thogori atuhe ũhoro wa thogori atwĩra nĩwe mũhoithia ũrĩa mũnene kũrĩa kana ti gwatwĩra. Rĩu nake mũnene wa ũyũ wĩtagwo Joe Kĩgara
kigara nake nä amwä ra kwao kå rä a mwena wa Gatundu South nä wa kå rä a Ng'enda kå rä a Kenyatta oimä te å rä a wa mbere na rä u nake Kenyatta å yå ngä rä wa thikå ici cia haha hakuhä nake tå kwara kiumä te nä kä o atwä ra atä kå rä a kwao mahandaga mbembe igakora hamwe na thamaki ndagä twä horo wa Thogori onake rä u koguo we Mheshimiwa Thogori wä ra witå tondå nä mwä nani mwahe wä ra ndä ranyitire wä ra å yå guo na ngatho nyingä må no andå aitå a Gĩtarũ mwahe wä ra na ngatho nyingä må no kuma ngoro-inä yakwa na nä mwä ndå gå itå na inyuä andå a Gĩtarũ kå rä a yambä rä irie